Itura ineri ya London, kaunti ya Naikuru ni kuwa Sophie Hiuhu akoretwo agicokanĩrĩria atumia arĩa mari na wathe, niguo kũmahe gĩthomo gĩa gwĩthondekera indo na moko mao, niguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Nĩrĩciria rĩaciarirwo mwaka-inĩ wa 2020 rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 wagũmĩire bũrũri, rĩrĩa ambĩrĩirie gũteithĩrĩria airĩtu arĩa magĩaga ciana marĩ anini. Kuma airĩtu acio twekire training, the young mothers, we have nitukoretwo na yetagwo testimony. Nituri young mothers kwĩ ũmwe thaa ici akoragwo Dubai, arutaga wĩra wa nyũmba, no every nĩarutaga wĩra ũyũ wa wings na akendia kũu. Kwĩna ũngĩ athire Uganda, akĩone sister yake kũigĩrwo wĩra kũu, akĩgĩrwo wĩra na no arutaga wĩra ũyũ wa wings. Ona gũkũ Naikuru nginya atumia aya twĩnao, tondũ thaa ici nĩguo marutaga. Thutha ũcio nĩguo mĩri yake yatambire na gũkinyĩra atumia arĩa marĩ na wathe, akĩmateithĩrĩria kũgĩa na ũmenyo wa gũthondeka indo ingĩmateithĩrĩria kũgĩa na ũgĩ wa gwĩthondekera indo ingĩtũma memathĩre. No hĩndĩ ĩrĩa twaikarire nao mũno ngĩona, ai, aya na atumia tarĩ angĩ na no mekĩre mawĩra mao, tondũ nĩ marahota gwĩka atĩa, gũtuma njuĩrĩ gwĩka atĩa. Ona aya a cancer nao, we patients aya, ma survivors, thiĩte na mbere tũkaranĩria. Ngathiĩ na mbere ngathoma gĩthomo kĩa gũikara nao gĩtagwo palliative care, na rĩu ngainteract nao mo. Tiga hakũheana njuĩrĩ rĩu rĩ, personally niĩ nĩ manjenjetie kũmenya atĩrĩrĩ, ona wĩ mũrwaru, you are still, we strong. Tondũ ndũkwĩrwo tondũ wĩna mũrimũ ĩ, cancer ti death sentence. Kĩrĩa eciretie nĩ wĩra wa gũkinyĩra airĩtu arĩa magĩa ciana marĩ anini, gĩaciarire mũbango wa bata wa gũteithĩrĩria arwaru a cancer kũgĩa na njuĩrĩ cia kũmacokereria ũthaka wao. Ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ one of my friends, akĩnjĩra atĩ okorwo ndĩna wig ndĩmũteithie, tondũ mami wao nĩ ararwĩte mũrimũ wa cancer na nĩ ararenda ngũkimo na ndarĩ na njuĩrĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, na ngĩheana nĩ atumia aigana mena marahanda go chemotherapy and they are losing their hair. Na unamenya uthaka wa mutumia ni njuĩrĩ. Tukiajia ku donate one by one. Ngekera social media. Hani social media ni heteithetie mono. Tukekera social media. Tukiadvertise. Okorwo wĩna mũrwaru, please mututeithie. Hĩndĩ ĩyo twa valuaga wigi 3,500. Kwera well wishers, okorwo wĩna 3,500, ũkamũgũre wig kuma kũrĩ ithuĩ, twĩna arwaru tũrenda kũhea. Tũthiaga kũu tũkamahe wigs, makauga, mũrathimwo mũno, God bless you, rĩu ndatuĩka ta mũndũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ ayonaga ti mũndũ before, nĩ ũndũ wa kũrwara gũkũ. Njiguaga they very satisfied, tondũ mũtumia ũcio rĩu nĩ acokererwo nĩ ũthaka wake. Tondũ thaka wa mũtumia nĩ kĩ? Nĩ njuĩrĩ, most of the women maugaga ũguo. So nĩ ngoragwo na satisfaction ta ndauga hau mbere, tondũ rĩu mũtumia ũcio nĩ agũkorwo na ũguo ndĩrauga ũthaka wake rĩu. Nĩakwĩgwa atĩ rĩu nĩ atuĩka mũtumia. Kũgerera tabarĩra ici, Sophie acokete cukuru na agathomera gĩthomo gĩa kũrũmbũiya arwaru a cancer, makĩria arĩa marabatara ũteithio wa o mũthenya. Mũndũ ũyũ ena ruo, akwenda ũmũhe nginya hope. Na igeo nĩ ũtũheaga wig kũrĩa. No initially ndamaheaga wig from organization to just the sick. Ndiarĩ na connection. No rĩu ngoragwo na connection nao, tondũ nĩ ndĩrathiĩ nginya wodi kũmarora, ngathiĩ nginya thibitarĩ mena clinic, ngathiĩ nginya therapy nao magĩko therapy, tũga connect more na patient here. Timũhaka nyeterere October, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũratwara cancer, tũramatwarĩra wig. Kĩoneki gĩake nĩ gũtigĩrĩra nĩ akinyĩra arĩa marĩ na mũrimũ wa cancer na kũmateithĩrĩria kũhũthia mũrigo ũrĩa marĩ naguo wa kũrũa na mũrimũ ũcio. Rĩu kĩoneki gĩakwa nĩ organization ĩno yothe. One day ĩgakorwo ĩkorwo ĩ nene, tũgatungatĩra, tondũ nĩ kũrĩ cancer cirehaga mawathe. Patients aya a cancer ũrĩa tũmaheaga nginya wigs iciĩ, one day tũkamarehe ha kwa organization tũmatungatĩre. So kĩoneki gĩakwa nĩ tũkorwo a very big organization one day, tũgatungatĩra mawathe ma physical disability na mawathe marĩa marehagwo nĩ ũrwaru wa ũrimũ wa cancer. Yes, nĩkĩo kĩoneki gĩakwa, if God bless me in future. Tabarĩra-inĩ ya itugĩ tũgĩtambũra Sophie Hiuhu, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.